Mũtumia wa John de Mathew, Caroline de Mathew, nĩ arakorirwo akĩingĩra mwena wa Facebook where she had a live interaction with her fans, na nĩ arakorirwo akĩ address na gũcokia ciũria cia mafans ake, some of these questions being about what is really going on. Na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩ arakorirwo akĩmũria kana is it true nĩ mahĩtanĩtie, na Carol de Mathew clarified this akiuga yeye hakuna mtu amekosana na yeye, na andũ nĩ matige kwenda kũhũrithania andũ arĩa angĩ. She said, and I quote, "Tigagai kwenda kũhũrithania andũ." Then another fan asked her if after kufukuzwa alinyang'anywa mali yote, na Carol de Mathew araugire maũndũ mangĩ ona ti ma kũ-discuss. Mũndũ agwa arũgamaga akeji dust, akehura rũkũngũ na ũgathiĩ na mbere na hustle ta atumia arĩa angĩ. Ndũngĩtũra thĩ atĩ tondũ nĩ wagwa, aca. You get back on your feet, dust yourself and carry on with life. That was her response. Na nĩ aracokire ara promise arũmĩrĩri ake othe atĩ very soon she will talk about her love story with John de Mathew. Augĩte hena kamũcene akoragwo nako kahiũ and very soon she will tell it all, her love story with John de Mathew. It's coming soon. And another fan also asked her about her ruracio video, the full video of her ruracio with John D, where they can find it, and her response was araugire ruracio nĩ rwathirire na rĩu nĩ arenda ruracio rũngĩ. Carol says that dowry is over na rĩu nĩ arenda rũngĩ. Na ona hena nginya mũrũmĩrĩri ũngĩ ũramwĩraga atĩ aciare kana kangĩ nyũmba ya rarame, na hau Carol arauga we ehe ona ndanenda kwaria mũno. But in overall, that was how her live interaction with her fans went. Na nĩ aracokire ararekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ kũrĩ mafans ake, some good news to her fans, tondũ aingĩ ao nĩ marakorirwo makĩmũthing'ĩrĩria aingĩre YouTube rĩu, and she confirmed it for them with some good news akiuga, "Good morning, my fans. Wishing you a blessed day. Love you so much for the love and my team 002. Amkeni Twende Hustle. Your chair lady is already up. Subscribe on my new YouTube channel, Caroline De Mathew." Na ĩngĩ akiuga, "Finally your girl is on YouTube. Show some love by subscribing." She's now on YouTube at Caroline Waithera De Mathew. Be sure to follow her and subscribe. Na mafans ake rĩu nĩ akenu nĩ live interaction ĩyo yake. They've been waiting to hear from her and they are happy that she has finally responded to them. They've been waiting na rĩu nĩ maiganĩra. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.